Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Afilipi 3:3 nginya 8. Nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũruaga kũna no tio, nĩ ithuĩ tũthathayagia Ngai tũteithĩtio nĩ Roho wake, na tũkenaga ngoro-inĩ citũ twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, na tũtiehokaga ũhoro wa mwĩrĩ. Ndĩna ma atĩ ona niĩ nĩingĩahotire kũiga mwĩhoko wakwa harĩ maũndũ ma mwĩrĩ. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩhoka ciĩko cia nanja cia kĩmwĩrĩ-rĩ, niĩ ndĩna gĩtũmi kĩnene makĩria gĩa gũciĩhoka. Ndaruire mũthenya wa kanana kuma ndaciarwo, ndĩ Mũisiraeli wa mũhĩrĩga wa Benjamini, na ndĩ wa thakame ya Ayahudi biũ. Ha ũhoro wa kũiga mawatho ma Ayahudi-rĩ, ndarĩ Mũfarisai na nĩ ndagwatĩire biũ o kinya nganyariraga andũ a Ngai. Ha ũhoro wa ũthingu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho, ndiarĩ na ũcuke. No rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ndatuaga atĩ nĩ ma bata, rĩu ndĩmonaga me ma tũhũ nĩ ũndũ wa Kristo. To macio moiki, nyonaga maũndũ mothe me ma tũhũ nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩ bata, naguo nĩ kũmenya Kristo Jesu mwathani wakwa. Nĩ tondũ wake nĩ ndetĩkĩrire gũte indo ciothe, ona ngacitua o ta gĩko, nĩguo ngĩe na Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Acio marongoretie Mwathani, ngoro ciao ta nĩ ikene. Acio marongoretie Mwathani, ngoro ciao ta nĩ ikene. Inĩrai Mwathani na mũmũkumie na nyĩmbo, kĩheane ũhoro wa maũndũ ma magegania mothe marĩa aneka, mwĩrahei nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩake rĩamũre. Arĩa marongoretie Mwathani, ngoro ciao ta nĩ ikene. Icokia. Acio marongoretie Mwathani, ngoro ciao ta nĩ ikene. Rongoriai Mwathani o gwata hinya wake, kĩmathagei ũthiũ wake o gwata hinya wake. Ririkanagai maũndũ ma magegania marĩa aneka, mũkĩririkane morirũ marĩa make, ona matuĩro ma kanua gake. Icokia. Acio marongoretie Mwathani, ngoro ciao ta nĩ ikene. Inyuĩ mbeũ ya Ibrahimu ndungata yake, inyuĩ ciana cia Jakubu athuurwo ake. We Mwathani nĩwe Ngai witũ, matuĩro make makinyaga gũkũ thĩ guothe. Icokia. Acio marongoretie Mwathani, ngoro ciao ta nĩ ikene. Rwĩmbo rwa Injiri. Ngoro yakwa ĩikaraga yetereire o Mwathani, o ngĩtaranagia igũrũ rĩa kiugo gĩake. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 15:1 nginya 10. Mũthenya ũmwe etia mbeca cia igoti na ehia nĩ mokire gũthikĩrĩria Yesu akĩrutana. Na Afarisai na arutani a watho makĩambĩrĩria kũng'ong'ora makiugaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ amũkagĩra ehia na akarĩanĩra nao. Tondũ ũcio Yesu akĩmahe ngerekano ĩno akĩmera atĩrĩ, mũndũ ũmwe wanyu angĩkorwo ena ng'ondu 100 na ĩmwe yacio yũre, ekaga atĩa? Githĩ ndatigaga icio ingĩ 99 werũ-inĩ, agathiĩ gũcaria ĩyo yũrĩte kinya rĩrĩa arĩmĩona? Amĩona, amĩoyaga akamĩkua na ciande akenete. Akinya mũciĩ etaga arata ake na andũ arĩa arigainie nao akamera atĩrĩ, ũkai tũkenanĩre, nĩ ũndũ nĩ nyonete ng'ondu yakwa ĩrĩa ĩrorĩte. Ngũmwĩra na ma atĩ, ũguo noguo gũkenagwo mũno igũrũ rĩrĩa mwĩhia ũmwe erira, gũkĩra ũrĩa gũkenagwo nĩ ũndũ wa andũ 99 arĩa matabatairio nĩ kwĩrira. Kana rĩrĩ, mũtumia angĩkorwo na thendi 10, ĩmwe yacio yũre, ekaga atĩa? Githĩ ndagwatagia tawa, akahata nyũmba kahora akĩroraga kinya rĩrĩa arĩmĩona? Amĩona, etaga arata ake na andũ arĩa arigainie nao akamera atĩrĩ, ũkai tũkenanĩre,
nĩ ũndũ nĩ nyonete thendi yakwa ĩrĩa ĩrorĩte. Ngũmwĩra na ma atĩ ũguo noguo araika makenaga rĩrĩa mwĩhia ũmwe erira mehia make. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩrĩa tũima wega-inĩ wa Ngai nĩ tũteaga mwerekera na tũgekora kũndũ tũtangĩhota kwĩruta ũriku-inĩ wa mehia, tũkahana o ta ng'ondu yũrĩte. Kĩrathimo kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ Yesu nĩ atũcaragia nginya rĩrĩa arĩtuona agatũcokia rũũru-inĩ rwake harĩa hena gĩkeno na thayũ. Wega wake, wega ũrĩa wacenjeirie mũtheru Paul mũtũũrĩre wake ona e mũũragani, wega ũcio nĩ ũtũiganĩte. Nĩ hakĩagĩrĩire na hena bata gũikara wega-inĩ wa Kristo. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, igũrũ kũrogĩa gĩkeno nĩ ũndũ waku gũcoka na gũkindĩria mũciĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel witikiawitu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter witikiawitu. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikiawitu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikiawitu